Ndikuhĩta no niĩ ndaiga kabaki mama, nĩ kabaki mama. Ingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka, Toniani ndoiga ndingĩũmbĩka, kaba ngwĩre haha koroga-inĩ. Sawa? Kwa nini unalia? Acha kulia. Wewe unaona nimwatuma mwana alile. Usilie sawa? Hey, are you looking for a space to put up your business? Then worry no more because Ruby Mall is now open for your business. Let's take a look. We have spacious and suitable unit spaces for different types of businesses like electronics, cosmetics, stationeries, cyber, studios, boutique, beauty parlor, and many more. Worry not about electricity, for we have a backup generator. We are located in town along Charles Rubia Road, opposite Modern Coast and Coast Bus. To reach us, call 0720-285-110, 0720-285-110 or 0728-695-846, 0728-695-846. Hurry and book your space now. Thank you muno mwiroreri wa Kururia TV na Luciana Creative. Umuthi tugiceririe guku county-ini ya Murang'a tutarakiona tugicemanirie na Tonny Young Junior nigo tukumwita umuthenya wa umuthi na tukiri na Tonny Young haha. Tonny Young uhoro waku? Asa timuru. Yes. Ngoro-ini yaku raigua atia gucemania na kana gaka gakoretwo gakiina nyimbo ciaku na TikTok family hihi marako magiku request ukorwo gikona? No nyambe njokeria andũ a TikTok gatho tondũ tiganĩo tũtigũkire gũkũ. Reke njuge ndĩraigua wega kuona mwana mũnini akĩina nyĩmbo ciakwa. Nĩndĩrona harĩa kĩyo gĩakwa gĩkinyĩte. Nĩ ngatho. Na no twende ambe-inĩ rwĩmbo rwaku rumwe. Nĩ rwĩmbo rũkwendete wala Tonny? Ndĩretire mũcemanio. Okay, ina. Ndĩretire mũcemanio na ndĩrakinya tene, ndĩrenda kũmenya gĩtũmi nguagwo ta kana, thigithanĩtio ngathithwo ngahana ta kana, ndikwĩhĩta no niĩ ndaiga kabaki mama, nĩ kabaki mama. Maica maya matũ ndaigua kamanogia, karĩa na kangĩ kandora tondũ ndirio nakĩ, nĩkĩo ndaiga nĩ kabaki mama. Tonny, ngwĩciria haha nĩho. Igua nginya mũgambo, warora hihi ũthiũ wega, nginya nĩ wakuhanĩrĩria na waku. Nĩ hawerekeire. Nĩkĩo ũrenda kuuga? Tũrenda kuuga atĩrĩrĩ, hihi we kũigua mwana ũyũ akĩina ũrĩ, gĩkeno gĩaku kĩhana atĩa? Reke njuge ndĩ mũkenu. Ndĩ mũkenu kũigua mwana akĩina tani. Yes. No kwendaga kũnyita ciugo iria ũkũmwĩra rĩ, no twende hihi ũmwarĩrie, we wĩta mũini wĩ igũrũ nake thaa ici anaijio akĩrĩ, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akamũrathima kinya hau ũkinyĩte. Ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmwĩre ũrĩa twaria harĩa ũguo nja. Kwanza asome tondũ o ũndũ wĩ ihinda rĩaguo. Na kuga athome rĩ ti kuga atiganĩrie kĩheo gĩake. Kĩheo nĩ gũthiĩ na mbere nakĩo gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. O agĩthoma agathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Kũina. Yes. Ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo magĩgũtanga kũrĩa mwena wa social media makiuga hihi Tonny ũthiĩ ũmateithĩrĩrie onakorwo to wĩini na njĩra ĩngĩ, no which is the biggest thing ĩrĩa yakũgucĩrĩria we kuma kũrĩa umire gũka kuona mwana ũyũ? Reke njuge nĩ nyonaga I think ya TikTok ilikuwa mingi sana. Actually comments ile zilikuwa Tonny Young kuja hapa, Tonny Young kuja hapa. Rĩu rĩ ndahora kanyamũ karĩa ndahutio mũno ndauga no nginya njoke. Yes. Nĩ rwĩmbo rũngĩ rwa Tonny? Taina rũu rũngĩ Mama Patricia, meseji zako nimezipokea, salimika sana. Urajira nĩ ũnyonaga koroga-inĩ waku thakame ĩkahaica. Ingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka, Toniani ndoiga ndingĩũmbĩka, kaba ngwĩre haha koroga-inĩ. Kaba ũkwĩre haha?
Tabo inire Tonny rwimbo rwaku. Ngai baba nĩ ndoka mbere yaku kĩnda ũhingĩrie mahoya marĩa niĩ gĩtũmi iria heanaga kĩrĩa wetio nĩ mũndũ na nĩkĩo ndakũhoya ũkoragwo hamwe na niĩ ngeragia gũtũrania maũru ma thĩ ĩno rĩrĩa ũruo ngoro baba ũkangitagĩra njemuoe ndũtiganagĩria ciana ciaku. Ũkwenda kwĩra Tonny atĩa? Tonny agĩũkire nĩ wamuona, mwĩre kaũndũ. Mwĩre nĩ wega nĩ gũka. Nĩ wega nĩ gũka. No mwĩre Ngai amũrathime. Ngai akũrathime. Amen, amen, amen. No mwĩre acere rĩngĩ tiguo? Tonny waigua atĩa nĩ rwĩmbo rwĩ sawa? Rwĩmbo rwĩ sawa biũ. Melody kila kitu iko sawa. Yes, ũguo nĩ mũndũ wĩna kĩheo. Yes. Ngwĩciria no mũteithĩrĩrie hihi akinya harĩa agakinya kũingĩra studio. Ndiĩ kana no mũteithĩrĩrie kũingĩra studio. Kĩu na ti kĩũria, ĩyo nĩ anja. Nĩngamũteithĩrĩria wega biũ. Yes, yes. Aya, arĩria ciana iria hihi nacio aciari ao matanyitĩrĩire aciana ciao hihi gũkorwo marĩ wĩini-inĩ, no ũmarĩrie kana warĩrie ciana iria ciĩnakĩo kana mũndũ wothe wĩna kĩheo. Nyambĩrĩrie ciana kana mũndũ wothe? Ciana. Mwana wothe wĩna kĩheo rĩ. Actually thaa ici kwĩna kĩrĩa gĩa CBC. Koguo kĩheo kĩroneka gĩ kĩnini mũno toguo tũronire ũyũ. Yes, yes. Ũguo kĩheo ti ta ithuĩ. Ithuĩ tiothe twĩna CBC. Akinya handũ ũkona anga no nyine. Wĩna andũ magakwamũkĩria. So niĩ no njĩrie mũndũ wothe wĩna kĩheo atĩrĩrĩ. Bata tu no gũthingata na kũiga Ngai mbere. Niĩ njugaga kĩheo kĩhana ta rũĩ. Rũĩ ona mĩtĩ ĩngĩrũgĩra no nginya rũtherere. Nĩrũmenyaga ũrĩa rũgũthiĩ. Yes, so kĩheo na mũngĩka atĩa no nginya kĩrĩmenyeka. Yes, yes. Na nĩ ũndũ wa hihi ũguo Tonny akorwo akiuga ũhoro wa mwana ũyũ akorwo agĩthoma, ndĩrenda nengererie tũmabuku tũrĩ haha na kabagi gakĩrĩ haha. Mwana ũyũ hihi Tonny ndĩrenda ũmũhe ĩni mwana ũyũ athiĩ agĩthome. Tũgĩkorwo tũtikũmenyaga grade K. Tũtigũrire ma gũthoma, tũgũrire ma kwandĩka. Tũgũrire mabuku ma kwandĩka. Matirauma. Maya nĩ mamwe ma iheo iria tuoka nacio. Hena iheo nyingĩ mũno tũtangĩhota kũrutĩra haha, no mwana ũyũ twakiuga ambe tuonanie ici nicio cia bata ndagĩka ĩno iria gũkorwo agĩthiĩ hihi agĩthome. Courtesy of Tonny, timu yothe ya Tonny arĩa magĩũkire twakĩmacokeria ngatho cia mwanya makĩria, na TikTok family inyuothe arĩa othe maraugire Tonny oke one mwana ũyũ twacokia ngatho. Tonny ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mwana ũyũ? Reke ndĩmwĩre Ngai aromũteithia kĩheo kĩu gĩkũre gĩtigakue. Yes, yes. Haya, ĩra andũ bye. Bye. Ndũkĩmera ũrĩa wĩtagwo? Sagwa Charles Kĩrĩngũ. No mere unakuja, mere nakuja. Nakuja. Tamurie wapi? Wapi? Aya, thank you mũno mwĩroreri wa Kururia TV na Luciana Creative. Tũgũkinya hau mũthenya ũmũthĩ, ndũkarigwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel citũ ciothe, na Ngai wamwe amũrathime. TikTok family tumwendete makĩria. Bye bye.